Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũratwamũkĩra. Karibu sana. Nĩ mwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna PNN kana Pamela Njeri wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu, na nĩ mwakĩaria maũndũ ma ũteti. Rĩu tũtigũthiĩ ũteti-inĩ, tũkwamba kũingĩra ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo Milescoop Ventures Limited, ĩrĩa twĩna mũrũgamĩrĩri wa wendia kana marketing manager nĩ gũtwĩra rĩtwa rĩake wega kana taito yake wega, etagwo Veronica Ng'endo. Nĩgwenda tũmũthikĩrĩrie wega, tũthikĩrĩrie ũrĩa ekuga, kĩrĩa aratwenderia tũthikĩrĩrie, tondũ aranjĩra mokĩte na indo ciĩtagwo unique products, matu, kitengela na malindi. Icio tũkorwo tũkĩarĩrĩrio, nĩ tũkwĩrwo nĩkĩ kĩratũma project ciao cikorwo cie product unique. Icio nĩ gũthomithia wega mũno. Mũndũ gwĩtwo Veronica Ng'endo mena mũndũ gwĩtwo General nĩ mũcemanagia nao TikTok live every day magĩthomithia ũhoro wa mĩgũnda. Koguo hana ũkamoka kuongerera gĩthomo kĩrĩa mathiaga na mbere na gũgũthomithia, na niĩ ndĩ haho na niĩ thomere oroho na menye nĩ atĩa mũndũ onake angĩgĩra na kĩndũ. Veronica Ng'endo, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ Njoroge. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega. Milescoop nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. No nyambe ngũrie kũrĩa umĩte nĩ kũraura? Nĩ kũraura. Nĩ tũrarimĩtwo nĩ kwĩna mbura. Karibu sana. Thank you. Na he mũndũ anjĩrĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũraura it is the best time kũgũra mũgũnda. Exactly. Na nĩkĩ? Nĩgetha ũthiĩ ũkone kana wenderio kũndũ kwarahĩte maĩ. Ĩni. Tondũ andũ manenderio kũndũ kumbe nĩkuo nginya waterway. Ũgĩthiĩ gwaka ũgakora nĩ wakorerwo nĩ mbura. So this is the best time kũgũra mũgũnda. That is the best time. Ta wĩtambũrũkie wega nĩgetha mũndũ akũmenye. Njĩtagwo Ng'endo wa Njoroge. Coincidentally. No ti Njoroge niĩ. Tiwe Njoroge we. Yes, nĩ wega gũtheria. Yes. Nyumĩte kambuni ya Milescoop Ventures Limited. Data Operation Manager. Ngugĩte marketing manager, ni operations. Ni operations manager. Ũtiganu wa operations na marketing ĩkoragwo arĩ kĩ? Operations nĩ hotaga gũkorwo ndĩna segment nene hanini, ngahota ku overlook departments cingĩ ciothe. Okorwo nginya marketing ĩrĩ othe waku? Karibu sana. Thank you mũno. General hana atĩa? General nĩ mwega biũ. Nĩ atũma ngaithi. No mũgeithie mũno, etagwo General Njage. General Njage. Karibu sana. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ ũgĩũka rĩ, nĩ ndũkaga moko matheri. No twĩrĩgaine nawe kiumia, nĩ twĩrĩgaine kĩndũ thikũ nyinyi hĩtũku, na no nyende kũigua gwathire atĩa. Andũ nĩ mokire na kũhana atĩa, andũ no marathiĩ na mbere na kũmũkora? Njokie ngatho kũrĩ athikĩrĩria a Inoro na customers aitũ arĩa me bũrũri-inĩ na arĩa menja nĩ support ĩrĩa matũhete ona gũtuona gũkũ Inoro-inĩ, na andũ nĩ mayandĩkithĩtie mũno, andũ nĩ mokire site visit, na ngwenda kuga nĩ twahotire kwendia share nyingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũtigarĩte rĩ nĩwe toka gũkuĩra batch ya mũico. Na nĩkĩo na ũmũthĩ wanyona ndĩna batch ĩmwe, hĩndĩ ĩyo ngĩndokĩte na ithatũ. Batch ĩno nĩ title deeds na mĩtaratara mũkorwo no ya gũtigĩra mũndũ nĩ agĩra na mũgũnda. Na ndĩronire nginya title nĩ rathiĩ gĩcenjagia. Title ya rĩu nĩ njerũ ĩrĩa ĩroka ya sasa. Baireta tareke wĩna ngoine njerũ ya sasa ndĩmone title. Sasa nĩcio tureterera ciũke, iria cirarĩ ho rĩ nĩ tũrahotire kũhe ene gatagatĩ ka wiki ĩyo. Na gĩtũmi kĩmwe kĩnene kĩa Milescoop Ventures Limited nĩ atĩ mũkoragwo na indo very very unique. Nĩkĩ gĩtũmaga indo cianyu cikorwo ci unique kana project cianyu ikorwo ci unique? Twanjĩtie neno ya mbere ya matu. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩtuĩke unique twĩtaga nĩ hand picked, yani cioetwo handũ harĩa hagĩrĩru, tugacoka tugacihe kĩndũ gĩtagwo value addition, tugaciĩkĩra maĩ, tugaciĩkĩra thitima, tugaci-fence, tugaĩkĩra gate, na mũgũri aka kũgũra aragũra kĩndũ aramenya kĩ ready to be transferred, title a ready to be transferred. Ika make very unique, na makĩria nĩ kwenda kũhe customer value. Atangĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnini ũroka kũgũra, nĩ ũramenya ũngĩkĩra deposit ĩrĩa yagĩrĩire no ambĩrĩrie gũtũmĩra mũgũnda waku. Tarĩu tuge ngone gũkũ matũrĩ no ngũre na tondũ na mbeca ciothe ndarĩha deposit rĩ, ango nĩ kũrĩ matondũ wa njĩra wĩna maĩ, na nĩtũkuona video nĩgetha tuone video ya matu, wambe tũtware matu nĩgetha twambe tumenye how valuable kana nĩkĩ gũtũma njĩrwo atĩrĩrĩ ndaigĩrĩra deposit rĩ mũgũnda ũcio nĩ gwanjia gũthiĩ na mbere kũhe kĩndũ ndĩrarĩkia kũrĩha. Reke tuone kĩrĩa ya matu na nĩguo cia tũgĩkĩrĩrwo haha tũkĩmĩone nĩgetha ũtarĩrie wega, tũtarĩrie wega ũhoro wa matu. Nĩ irekĩrwo video, nĩ wekĩrĩrwo. Nĩ ũkũmĩona aria nĩgetha wĩkĩrĩrwo. Rĩu rĩ matu rĩ mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami ya Masinga mita 300 kuma Garissa, Thika Garissa super highway. Na matu nĩ town
toguga ni cos iyo ni ofara ya masinga na ni urona ni town zero na ni town irakura very fast kogo tuno tuge atiriri ti kugikaro ni kafira emwe kogo aduothe ni cosmopolitan aduothe no mahote guka na uria urona video ini yo ugo nigo tuhete value addition na ugerora wega ri kwi andu already mabiririe kurima na makaona returns out of kiria marimite tada ici kwi andu aria meja wa bururi marimite sunflower ni urimi mwero mwena ucio na itonguru they are doing very well mwena wa matu na maire tukauga macio ni mai tu mani mai mwenjeire andu ni mai twejeire andu na tutirihagia kuhuthira mai macio ni mai ma borehole ni mai ma borehole nikio product ya nyuratieka ni unique ni very unique na nige auria urona hau twina app app store ini koguo ri ona mundu urenda kugura to mwaka uke office twina namba cia thimu no hure but mostly no wigire thiko ici maundu mothe maikagirwo thimu-ini thimu itukite asset imwe ya fata muno koguo no wigire mtandao-ini app store-ini o download app ya Milescoop na hau ni ukuhota ku register we mwenyewe utwire urenda guthie site visit ri no gaguthira site visit okay akuonere na nginya kuriha na gwika maundu mothe ukumekera thimu-ini yaku treke julie kiuria kingi maturi wajira koguo uraima mugunda uraima biashara na wigana atia mugunda ni wa 50 by 100 50 by 100 ni nyandikaga riu ni nyandikaga ni getha ndikariganirwo 50 by 100 uko na bei ya cash price ya 399k na bei iyo ri ni nginya bei ya ku transfer title kogo wari harimwe gutire kindu kingi urariha na tugaga in 21 days ugirikia kuriha thiko 21 in 21 days you are assured ni wina title yaku ni to transfer it haya igikodi na pesa isi cash ugikorwo nduri na mbeca icio ri there's an alternative no weke deposit installment price yake nao ni tofauti turamienda na 450 ukaikira deposit ya girigana ukariha the balance na mieri 6 na twina njira ingi bado ya kuriha kwi mundu ungienda ku transfer ataikitie ginya ciringi and especially andu aria me diaspora kogo ni to advise aga aguri itu kana clients no weke kindu gitago professional undertaking ya nikugatia by the way ndariria riu eno operation manager wa kuria kuritawa Milescoop Ventures Limited professional undertaking ri woyaga wakiri waku akaraniria na wakiri witu makandika professional undertaking tugago transfer a title through your lawyer a verify title yo ni njega kuringana ni maritwa yake na kila kitu iko sawa nigo besha shirihagwo kana ugeka bank guarantee ugathi fegi ni yaku kamera ni urenda kugura mugunda Milescoop na urenda twambe to transfer besha ciho no ukuriha once title ni transfer ito koguo ithuĩ twandĩkĩrwo nĩ bengi no go transfer yagira yes koguo nĩ kuonania ngena mũgĩtĩkĩra kũgerera njĩra ĩyo nĩ kuonania mĩgũnda yanyu nĩ genuine tondu bengi na mawakili nĩ mekaga their due diligence yes nĩkĩo tũrahe nginya mũgũri the window arore nĩ njĩra ĩrĩkũ we angĩenda mũno na to ũguo ona no ũingĩre sako-inĩ yaku no menya tũrarora tũkauga atĩrĩrĩ Njoroge no wende kugura kundu guku ni tauni zero ni tauni irakura no nduri na ohoti but sako yaku no iko bail out uthie niko wigithagia ukamera ni urenda kugura broti mauke makufund ugure kana ukoro wewe mundu mukulima mdogo koguo na no urenda kugura tugakuhe opportunity no ugure wina mwina ngurufu to mwaka ugure we wika kama igiko ya gadi agira atiriri taru twege kurufu guku tukoragwo na andu tari turuta wira nao twina Jimmy urona wa kamera twina Macio producer itu twina Kamau twina Triza twina acia ngime mekuria gallery so tutioyaine nginya tutioyerenge mundu athukuma mbia cigana how do you connect us na tuote kwigurira mugunda uria tuge mu connect whether ni muwaine ta inywe mwe colleagues kana mundu utari utaowi no ena willingness ya guka kugura kiria ngika ni kuhura thimu akatwira ni ndrenda mugunda wa matu no hote kurutaga besha kiwango ta 10,000 koguo ri tugugwikira group ya andu aria mangihota kugura na 10,000 tukamuhekia kimwe at the end of the day ni win-win scenario todo mundu uyu ri mwena group ya andu nginya aria mutowaine ri nona no mwagiakia kundu tauni-ini
na rugo gakinya ate gwakinyerenge kugayana kana kwenda ru mugunda munene tika mugunda kanini tugaga atiriri kambuni nyingi iria cia formirwo teneri cia formirwo na partnership ta icio kogo niko ku mu encourage ati andu mutawaine no muke mu invest na twikite atia app ino ndiraria uhoro wayo digital app itori ni kuhotithagia we ukaigira system ini ukona giki nikio kia turihite turariha turi andu 5 kana 4 na aya angĩ nĩ marihite mbeca ciao koguo ri uria uradirail ri no tukamunyitithania from andu unknown to andu known na to uguo to mwaka mugure kiu kinini no mugure ginya migunda ino minene mukagayana agikorwo interest ni yakukagayana finally na no make decision murenda gwika ati mukwenda kugura matu 50 by 100 mukaka flat mukagayanira hau so no ituike commercial yes no ituike commercial ndanyita mugacoka mwendie kana mugayane kana ciana cia nyuri yagire dividends kana profit haya tareke njuke namba yanyu ya thimu ni iriku Madam Veronica namba itu ya thimu ni 07 iyo ni ya call center 0709 120 800 tanishokere rigi 0709 120 800 Take topi chokere rigi hani matu no getha choke tuthie kundu kunge matu ajira atiri ni matu kuma ha guthi matu ni matu ajira matu farafara mugondo cio matu ha we matu junction ya Masinga na Thika Garissa highway koguo ri kuma matu town no tugire tandika ithatu ginya mugonda-ini tondu giikarire rami na wajira mutire na miaka mingi muno ya mugondo uyu actually ni kurikia turarikia mugondo ucio koguo no ndire aria mundu wa ungienda ku invest town-ini no menya tugaga atiriri Nairobi andu makigayana Nairobi ri oragia guka wanyu aregire kugura niki niguo na riu ri twi handu hau ciana na iria turaciara cigoka kuria acucu witu guka witu maregire kugura niki matu na niko kwakuraga hindi yo mari kuo koguo ri ni ku take opportunity iria ciroka na kucigrab Take nyambe ndore rigio kega tumathigure njikare maturi ndona maturi mugondo wikirite mai ma na ni mai matari macube ni mai matheru ni mai matheru koguo wanjira atire igire na ndima na mbeca ciothe igire ha 100 ri ndikujitikiria nime ni ukurima na ndike kirakura guku kurakura indo ciothe wamenya wina mai ri gutire limitation ya niki ugihanda koguo the weather is conducive na muthanga ni mwega koguo no urime indo ciothe no kiria ki mugunda-ini thaa ici kwi andu maikirite sunflower kwi andu mahandite mbembe kwi andu mahandite mboco kwi andu mahandite ngwaci na itunguru ona customer witu Victor angikorwo ni arairorera agurire aciari ake na mundu no arore ginya YouTube-ini itu testimonial yake agurire aciari ake ku maikare tukimwira customer ungi nake ri ni ahandite itunguru tukimuhe challenge no hadi itunguru nawe meanwhile kaira wakite kaira wakite araka aragethire kantangi ma itunguru like a week ago 50 by 100 yes kantangi ma itunguru na maidaragura koguo ri meaning taruge komba taruge caria 100 rimwe ri gutiona thiro wakwa 299 acha togatiriri ogiriha na installment ri mugunda uradio na 450 koguo tigona thiro wakwa 350 koguo no hande itunguru cindihire mugunda wa 350 haya reke njuri kiuria kiki kia mwico kigi horo wa matu tondu andu ni mendaga guthikiriria wega muno wanjira beci ndariha no cio taito gutire kindu kingi ngetio ona teni gutire kindu kingi na taito no kuri transfer na kwenda thiko 21 thiko 21 wena taito yaku iyo ni kundu gwitwo matu na ofisi ya nyumba ithekoragwo ha ofisi citu cie Westlands guku Nairobi Nairobi Westlands nyumba yetagwo Design Center 4th floor farafara etagwo Tausi Lane off Muthithi Road ndona Muthithi Road koguo gioka na Muthithi ri awahituka NSSF farafara iyo ngi ukona ni Tausi wambate nayo tukore Design Center na niguona kibao kia nywega ni ukuona kibao na ona andu aria meja tuga no hure thimu kana utunyite na WhatsApp no menya tha ingi mundu wija ni arona ni challenge kuhura thimu koguo ri ni ngwenda kuheana namba ya WhatsApp mundu ungienda gutunyita na njira ya WhatsApp ni 0737 900 424 niguo haya riu tareke tuke wajira to matu mwe na indo to matu mundu tangikenio ni mona matu akenio ni kundu kungi ni kundu kungi mwe na indo
twina indo Kitengela na twina indo Malindi. Ni twambiririe ha Gitengera. Gitengera nacio ni 50 by 100. Sikedio bado na bei ya 399. Haya, na Gitengera ni 399. Bei njega biũ ya Ni Gitengera ha? Barabara-inĩ ya Konza mita 700 kuma barabara ya Konza. 700 na ni kedimi ona ni ndimirorere. Ni kuo guku ni kuo kogo tugaga kindu common na Milescoop. Investaga kundu kwina tauni kana tauni irakura. Tugacoka tugekira fence mai thitima ona guku kwina mai kwina thitima. Yani bare minimum ni mai na thitima, bare minimum na fence na security na mundu wa uikaria project iyo. Nyambe njoke hanini ngoririkanire ke tombe tuone video ni gukuria kiuria kiwe tondu wanjira nginya kwina security na barabara mutemaga ciagiriire 900 meters. Haya, tareke ndiuria atiriri wanjira atiriri koguo ndahanda itunguru ciakwa itikurara ikeiyo gutiri mundu ngingira actually project ini atari na rutha umite office ini na kwina security officer every time throughout na ti customers mamurihaga Milescoop ni tekaga charge yo ya kuriha security. Ruta rugethi no matu muramita atia muneta mugoda matu atia Milescoop Garden ngithi Milescoop Garden yo ya matu kaneno ya Kitengela ni gukora soja anytime I visit that anytime ni gukora soja ko ndungihanda no andu no egiciria atiriri ndaketa ukihanda ngore na kekaria nime areire ku akigetha tutingietekera horo cio tondu ni turenda onawe uka gain value tondu interest itu nene gereji to kukwenderia ni turenda kuona ugikura na nikio overseer witu tumwetaga general endaga kuona mundu agikura to kugura no menya thaingi muguraga mugatigana na mwenda uria wakwendeirie athaingi mukatigana wega kana mugatigana kia uru but mundu ucio ndendaga kumenya ni wakire kana kia giaku ni giaikarire uguo itho ni tufuatagirira customers aitu kumenya uria mahana na tukama encourage maundu nginya ma financial literacy na nikio tuhostaga TikTok live ya Milescoop negetha tukakora now I think either no the kambuni area tuhotete kunyitithania customers current sitting na aria maroka as in ugikorana na customer wa Milescoop ni agukwira ni njui ngania ni agurite matu kana ni agurite Kitengela ni tuwaine tutire twa meet physically no ni tuwaine tondu ni tukoranaga mtandao. Tareke njuri kiuria haya gukura ku Gitengera ri brotino ni kingika nayo onayo no uhade Kitengela muthaga wa Kitengela ni mwega muno especially kuhanda matunda itunguru matunda itunguru aria mahadite itunguru bebe na matunda avocados haya koguo mugundo no ugure aiko ndenda guthama na ihenya ri ukuhege tubeca orio ngukuri tawita no ngure ongirokaga haha ukirokaga hau na ni good returns. We are talking about good returns. Riria mugoda urakahota gukuhe kantangi mari 50 by 100 igakuhe no menya thaici tutirarima for the sake of kurima turarima niguo kiria urarima gikuhe besha haya kuni Gitengera na wajira kukura imatia 399 ona konota matu kogo mundu no opt either opt matu kana opt Kitengela agikorwo ni urenda the radius ya Nairobi na ni 399 ukigura na bei ya cash kana urihe 450 ogikorwo ni urenda installment na kuothe no hote jereire dariria cia urihi no hothire either no urihe cash no urihe installment uige girigana no wike professional undertaking no wike bank guarantee kana wike tunametatia sako yaku no kana fegi yaku no ikuhe ta loan ugure na bayadimo 0709 120 800 na be mishokerere gitondu na bayi fata muno nigetha mundu akahota kwareria na inywe at her own or his own time. Yes. 0709 120 800. Haya, nitoke kundu gwitagwo Malindi. Malindi nako muhana atia. Malindi nako twina project inya currently. Na project imwe ni ya 50 by 100. Tukamiedia 129. Giri igana 29. Ina title. Ginya taito kaunega 50 by 100 kwina project igitagwo Agri City iyo nayo ni ya ika imwe nayo tukamiedia 360,000 mundo uri okumwe ugaganio maita maingi kana we hamwe na kwi ungi wiretwo Blue Gum City hanini ino 1 acre ri ona kidabe ndimio na guku nigambia tutaririe nigetha coke guku ni Malindi
hau murona ni andu mathite site visit na acio ni customer amwe aria mahandite guku gugacoka gukahandwo miti guku ni blue gum na macio ni mananathi na ni urakiona nginya thitima cikigerete oku koguo guku kuhande mananathi no kwanyu ni wito ni actually ni customer mahandite mananathi ti manyu ti maitu ni customer mundu agorite akahanda let's start wajira mugunda wa Malindi ri muganikie maita mana kwena mundu kwenda 50 by 100 kwi mundu ngienda 50 by 100 niguo 129 okay kwe mundu ungienda kugura ni 1 acre no mwena wa Agri City kuga Agri City tugayanite mugunda ucio maita meri ni undu wa riri Agri City ni 1 acre no ku no uhande indo variety kogo no uhande mananathi no uhande melon no uhande pixies mashugwa maya mareto pixies to mbegu na gutwe sama no uhande cassava mianga oko muthago uguo mona ni itagwate red soil kogo ni very ni teri motune kogo ni very rich na kwa mwena wa blue gum city re ona ko ni mugunda wa 1 acre difference ni riri wagura blue gum re to ko encourage the first 5 years of that investment uhade miti ya blue gum or get returns ishia blue gum miti okay tabita miti ya minywa mai minywa mai haya iyo ni Agri City iyo ni ya 1 acre 1 acre hidio kedia bia cigana 316 cash 360 cash na installment tukaedia na 400 haya ya bado ya Malindi Agri City on a blue gum on a bay all the same cash ikauka 360 installment tukamekera na 400 haya wajira mugaditie baita mana kuma na 50 by 100 kwa Agri City ya matunda mothe blue gum city iyo generiko itago diaspora garden ino na irathi atia diaspora garden nayo ndri ni munenani ne hanini tugayanite in 4 acres block ekainyanya mundu kakagura ka block gake ga ekainya na no ekainya ni handu hanene na undu ingienda kwira mwiroreri agikorwo nduragura Malindi gwiciria nduramenya fata wa kugura mugunda miena yo Malindi ni tourist town niguo koguo ri kundu kuu ni kurakura very fast na haria turenderia migunda yo ri mundu uwe undu witagwo urban planning ni center-ini koguo ri ukigura the more you buy space nenere riria kugakorwo kwina expansion the better for you tondu wagura when ugakorwo ukienderia ari angi koguo ndagura ino diaspora garden 4 acres gwenderio bia cigana cash yake iroma 1.2 million 1.2 million 1.25 1.25 million mwana ngiri magana mere 50 haya ngiriha na installment ukigiriha na installment ikoka 1.35 na ino tio ndiragirira kwega muno kugura twe gikundi tondu kugayana actually kuma henderia ndari kuku ni tuhotete kunyitithania ikundi ta 5 makaguranira no ka block ka block ka uka ekainya na no mukiruta kiruta ngirigana rimwe o mundu na mwigire na ino actually nguhe ithabu riria mareka maranyitanire andu 2020 o mundu akaruta ngiri 20 ta deposit icio ni sigiri magana mana ikauka ngiri magana mana tukamahe meri 10 kuriha meri iyo 10 ri o mweri mundu arariha ngirinya magana 750 ngirinya peke yake na magana 750 na maredo twendi hari kainya ri makagia mundu kinuthu eka almost todo agikorwo ni brotiri karuta broti 32 kondi mundu broti mwekire na nuthu na ukorwo itete bia cigana sorry ukorwo itete bia cigana agukorwo kurutite around 100 and something less than 100 ona nirakira kale ga 50 by 100 ge ika 129 actually arariha 160 something na arathie na utuna broti igiri koguo ni faita muno makintane megikundi maginyitana megikundi koguo ni kuonia atiriri ona murimi munini mundu ungihota kwionganiriria arihe ngirinya na magana 750 o mweri niegira broti koguo actually ni tiagio kariri arutire ngiri 20 deposit aicoka kiruta tuge na tumite ngiri 5 ni liko ngiri 5 ri ni ngiri 50 ngiri 70 na ciothe ni inclusive ya title ciothe ni inclusive ya title haya rä tondå kå rä kia tå rarikia må ndå gä two ng'endo na mathaa mateng'era ndinamenya nä kä må thä mathaa mateng'era nä mateng'era tå coke matu rä ngä na ambe na å ndirikanie namba ya thimå na harä a må koragwo ofici
namba citũ cia thimũ nĩ 0709 120 800 kana WhatsApp 0737 900 424. Sakere na ya WhatsApp nigetha mundu ngenda ko WhatsApp tondu yo mumutumagira nginya pini ya kila kindu gothe na bica na nginya title copy ya title 0737 900 424. 424. Haya reke tuke matu ringi tondu matu ni kwangenia matu ajira atiriri uranyenderia 399 no wanyenderia 399 kana 450 mundu rariha kahora na ndakunengera 100 ri ni ukunyitikiria mugunda wakwa ni mage uri mage na wahe mieri 3 ya kuriha koguo no ngoro thukumite mbeca ici na kire ndahanda tutagitunguru tagithia mieri 100 na hindi gitira kredit na mbura ta mieri 3 tha mieri 3 ona wangikorwo ni ukuri hari ni ona returns no iri gucokagiria returns every time niguo na wajira wina soja koguo tiri ndengathie ngore ati ndahanda kindu kana ndatiga kanyamo gakwa kungukora kayeto security ni tight ondo mwe ingenda kwira andu currently twina tour cia Europe na ni twikaga education ya financial literacy koguo mundu we Europe no atwaririe kana a join live ito ya TikTok tumikaga thainya o muthenya mwetaga atia Milescoop Ventures na rĩngĩ nĩmendete TikTok nĩmendete TikTok koguo athie Milescoop thainya cio tuko tukanyitanĩra na andũ othe arĩa menja na arĩa megũkũ tugathoma kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩthomo education is a continuous process. Haya tajira atiriri ngendo mundu akenda guthie matu mukamutuma mutwaraga ri kana mungi mutwarari kana hiringi mwena kindu mubangite kigi uhoro wa icera ria matu kwanza Saturday no kwina grand visit ya matu na ugera ku site visit tuhurire thimu utwire ni uroka site visit ya Saturday ni tutwaraga andu o muthenya tutikoragwo na special day ya kutwara andu agikorwo we interested na guka kugura matu kana ni wenda kuona matu kana kitengela no kuhura thimu uge we an interested party twagutwara koguo mugathie Saturday thaa cigana tumaga Nairobi thaa 2 na andu aria othe Methika Road tuthiaga tukimaoya gabara koguo mundu no thimu egukihura nigetha riri wahura ri ugakirwa atiriri ni ukonda uka indicate interest ndikania office yanyu hareire to Westlands a design center farafara ya Tausi off Modhithi Road na ni ngomo join ri monani TikTok muthomithagia andu kina financial literacy ikoragwo financial literacy uria ungihuthira mbeca na kwimenya no menya thaingi no korwo na wina mbeca icio no nduremenya nduremenya taru hindi mukorwo tondu ni jene TikTok ni koragwo na feedback nyingi ya instant andu marauga ati nikirona andu magicaria andu ri ni maracaria ku invest andu angi ni marenda kwimenya andu angi ni mahitukirwo especially the millennials matikire interest na maundu ma family makiriganirwo koguo kuigira kanyamu tha ici niguo maroka into a realization na niramenya thaigi mundu miaka yathia ngari ni uraga mundu ungiaria nake umwire kire ura go through na hari ungienda gutaithikira na hegire kia mwisho ngoda gukuria tukirekereria waje twathie matu twathie gitengera twathie Malindi na kundu kuguothe nyune mu invested na kuongerera wajira bare minimum ya no nginya mwenje mai what was the thinking ya kwenjagira andu mai no menya mai ni kindu kiria utangikara utari no ikare utari na thitima but mai ni kindu necessity ya life koguo ri twendaga kuhe mundu ati ono muthe ungigura kia kiu no ni urenda guka guikara ndukwaga mai. So basically mai ni kindu kiria tugaga no mwaka na tuka kufensera niguo riri ungenda guka guikara umuthiri na kundu ku ni githakari uguikara atia at least no mwaka tukuhe security so tukaona basically kindu basic no mwaka tugwikire mai tugwikire security tukufensere mugunda na thitima ngai agakorwo ataithĩtie kuria tu investaga nacio thitima ciko no ndacoka ndona neighborhood ya kuria murathie ti kundu kuraihu na kuria guikaragwo ti githaka mwatwara mundu ni kundu guikaragwo ni andu ta ndona ya matu ndona ni guikaragwo ni neighborhood ni ready to settle kwina neighbors ona no tengeragire cumbe kwa neighbor haya kiuria kia mwisho nigetha ngikurekereria nigetha ukiharie nginya gwituthomithia hwaini hari ha TikTok watuiria uhoro wa kiria customer renda na kiria mo provider how are you able to connect the two kiria customer renda na kiria murarehe nona the moment customer realize dagihota kugura Nairobi kogo alternative ni what is the alternative ni kitu inakio
tondu ungienda kugura Nairobi ri ni mamilioni na gutiri mundu tagenda wikara hau ranjira hanyu office cia nyire Westlands no ndingihota na itho twakurehera project a town-ini in another town at affordable price. Riu tugakuhe a better option ati ongikorwo ndungihota kugura kukuri haha no hote kugura na ni town-ini cirakura cio nikio wahe mai ta maria oheaga mundu Westlands na wahe thitima na wahe bara na wahe security na tariu ri hau ha kunjira ndakunengera ngirigana rimwe ni nguri mari ni ndona andu ingi makinjira ati kau ni kaundu kega muno ati ni kunjitikiria huthire mugunda ucio kiritangeka ni kindu permanent kindu kiria utangika ni gwaka kindu permanent nginya ndikie kuriha no ngikorwo urenda gwikira temporal structures ta nyumba cia nguku kana cia baga site ka mundu ga kurimaga iyo tutire na thina na ndirikania namba yaku ya thimu na unjire tugathia atia matu Saturday. Namba itu ya thimu ni 0709 120 800. Site visit twaririe utwire ni tukubook site visit tugathie Saturday tukauma Nairobi office-ini citu thaa 2 cia rucini. Muthia agode Thika Road kana kuthie ngioyago. Ni tuguthie. Ngari cia nyiri ikoro cie labeled. Ni labeled. Ndigayoka kuyo ni mundu na ringi ndathi guteo. Acha. Ni ciandikitwo Milescoop. Milescoop Ventures Limited. Thengio muno mundu gwitwo Veronica Ng'endo ni ndwa witikira gucera guku gwitu na ni twakena muno ni ndwa gutucerera no na witikira ku invest na ithwe you don't take that for granted na tukamwendera wendia mwega gwita Milescoop na mugithereme mutonge na ithwe tutonge hatiri undu ungi wagithithie general ni ngumugaithia ni ndacokia ngatho na ndire customers aitu othe kuria mari thengio ni gutunyitirira na aria matari maratuika customers aitu ni tumwetereire na umuthi live thainya umenye kaundu karia utowi niguo thengi muno tuma na mundu gwitwo Veronica Ng'endo ni we murugamiriri wa maundu manene kuria kambuni ya Milescoop Ventures Limited umemerekia murihire riu tha icio radi gutwara mwena wa Kimuri gutwara imwe komwe nginya kuria kurekirwo maundu megie horo wa kuria ciuria andu mera utuika chairpersons kana chairperson wa commission ya IBC na mundu ria tha icio rorio ciuria etagwo Lilian Wanjiku Manegene niwe ru rorio ciuria tha ici Lilian niwe mundu wa kenda kuria ciuria ni gitiine gya gutuika chairperson wa kamiteno ya IBC kana commission ya IBC akoragwo wakiri eno kurwa meka 45 na uria gukirio ciuria ru githikiririe mwirori nigetha onawe ugithikiririe ciuria ciuragio mundu kenda wira tocio wa commission tonjoroga wa githinji handu ni ha tafarira ya inoro cito kundira muthenya mwega twendere muthenya wa rucio hindi ya tafarira ino ya inoro cine gugutiga ku ucio urorio ciuria ugwitwo Lilian Wanjiku wa Manegene.